Mungu mwaki ndukahore. Nĩ igongona rĩa mahoya rĩa rĩtabanĩtio nĩ athuri a ndundu ya Gĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩnene gĩa Kĩrũgũya na muoroto uma nĩ kũhoera thayũ wa bũrũri na wa kaunti ĩno mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩrĩa rĩu gĩtigĩtie thikũ 16 tu. Turenda kunyitithania athuri acio othe twaragie kiugo kimwe, tucoke tuheane mwerekera. Athuri wĩrao nĩ kũheana mwerekera ũrĩa bũrũri ũyũ twagĩrĩirwo nĩ gũikara. Ithuĩ twĩ gĩtukanio gĩa Council of Elders na kĩama ona mĩhĩrĩga kenda nĩ tũnyitanĩte tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe, tũnyitithanie athuri othe a Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa thayũ. Twagĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra tumenye atĩ twĩ kĩndũ kĩmwe thutha wa ũhoro, na siasa nĩ ĩgũka na nĩ ĩkahĩtũka. Merekeirie moko mao kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, athuri aya maugĩte atĩ mekĩte wĩra ta njĩra ya kũhe kaunti ya Kĩrĩnyaga mwerekera wa kũrĩa mekũrora, makĩria magĩthingata thayũ hĩndĩ ĩno bũrũri ũreharĩria gwetha atongoria erũ. Council of Elders ndĩthurũkanagia andũ na mĩcingi ya ndini kana ya mĩbĩrĩga kana ya kĩ, tũ kĩndũ kĩmwe, na nĩ ũndũ ũcio nĩ kwetha thayũ tũrenda ithuĩ mbere na thutha wa gĩthurano. Athuri aya rungu rwa ũtongoria wa mũikari gĩtĩ wao Mũgo wa Kabeu maugĩte atĩ ateti othe marĩ na wĩyathi wa gũthirũka kaunti-inĩ ĩno na kũhoya kura, no ningĩ makamoria kũmatha kura hatarĩ gũtũũka mĩario ĩngĩrehe mũku na rũmena. Azimio ĩna rũtha rwa gũthiĩ bandũ bothe Kenya na Kĩrĩnyaga gitũ makĩboyaga kura, ona UDA taguo, ona kĩama rĩngĩ taguo. Wanjikũ ethurĩre mũndũ ũrĩa ekwenda na athure na ngoro yake. Wothe ũrokanĩrĩra nĩ ainĩte watho wa bũrũri ũyũ kuma ũrĩa Gĩkũyũ kuma tene ndemina mathathi ũrĩa Gĩkũyũ mekaga, ũguo manyitane nĩ matige gũkanĩrĩra. Aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga na bũrũri wĩ wothe nĩ mathingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere na kũnyita itemi rĩao harĩ kũgacĩrithia thayũ wa bũrũri. Gĩthiĩ kũthurana tũkathura mũndũ ũrĩa ũgũtũteithia gũthiĩ na mbere twĩ Mount Kenya. Yani Mount Kenya tikuga atĩ twĩ andũ very different from the rest of the bũrũri ũrĩa ũngĩ, twĩ bamwe na bũrũri wa Kenya. Athuri aya makinyĩrĩirie atĩ megũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ithurano nĩ ciatabanio na njĩra ya ma na kĩhoto, gũkũ andũ othe makinyitanĩra harĩ kũmatha thayũ. Enda mũndũ ũraruma ũyũ kana akaruma ũyũ ũngĩ nĩeke kura ciao kena thayũ, na nĩgetha ona siasa ciathira thutha wa mweri 9 tũgahota gũikara na thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo-inĩ kĩnene gĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.